Riu andu aya mutiakomete mugeciria ati ni mugatuika amwe. Riu ndweciritie mwana waku ni agathie na guku akurehere family ingi. Riu umenye family ya uyu, riu haha hena family cigana, umenye riu haha hena family ya uyu na ya uyu, uguo wongerwo family maita maya, tondu kwa uyu kungige undu ni wathie, kwa uyu kungige undu ni wathie, na inyuĩ muongerwo family igiri. Riu inyuĩ mbari yanyu itagwo mbari yau, mbari ya Gakumo, na aya yao itagwo mbari ya Kamengere. Riu umenye mbari ya Gakumo na ya Kamengere ni mbari ino riu ni undu wa ciana. Riu ndirenda mwike kindu gitagwo handshake, tondu riu muri amwe. Riu we ugeithio uyu no mwire ni twatuika amwe. Riu nawe ugeithio ucio umwire ni twatuika amwe na muhimbanirie. Iyo niyo yetagwo handshake. Mworio kana kwe handshake hanikite umuthi muge yuma JCM. Riu nawe ucoke ugeithie muthuri uyu umwire turi amwe, nawe ugeithie mutumia wake umwire turi amwe. Na riu tondu mucii ti wanyu ni waya, o uguo ndamweheria haha ona mucii-ini wao mwehere, ona mucii-ini wao. Riu thiei nitoiguana. Riu uyu ni mucii ungi turathondeka. Riu nyina wa mwihia wa Gacumbi unegenie muthuri waku ti mwana waku, nawe nyina wa Hereni wa Gakindu unegenie ithe wa Hereni ti aya. Riu mathi kwao, kila mtu akae kwake. Are we together? Hereni ni utuite matua ma kuhika, utuike mutumia wa mwihia James. Angikorwo ni utuite matua kinyukia makinya meri mbere, akwa ndurenda coka ikari kurorora kwa nyungai wake hiyo muno na muda ikinya na agatara mwihia. Aiko ni utuite matua ni ukuhikia Hereni atuike mutumia waku no mwendage kinyukia makinya meri mbere. Aya ngamaroragia niri, aya ngamaroragia maroragia niri. Nie ni ngwenda mwihia tondu mucii wa mbari ya the Ng'ang'as and the Kamengeres uri andu aingi na waigua Hereni ti umwe. Hereni atuitwo ni micii ta wote, atuitwo ni micii kwa aya ungithie mbari-ini yao gwitanwo Hereni ungiigua tari kwaya tondu Hereni ni magana maigana. Ndirenda kahora uhumburie kaneti kau nigetha unjire kana Hereni uri urendaga mucii-ini ucio niwe wareherwo hau. Tutikanagia ni undu wa ciana, tuikanagia ni undu wa wendo, ciana ciukaga cirekio kuma kwe Ngai. Tutikanagia ni undu wa ciana, tuikanagia ni undu wa wendo, ciana ciukaga cirekio kuma kwe Ngai. Asante. Microphone Pastor Frank. Modo mwehia, modo wetwa mwehia. Tatuire na wera kirindi giki kana mundu uria wahumburia uthio niwe bonire, niwe wariirie,
ulimkatia ni yeye niwe niwe uyu niwe urendaga niwe urenda uyu here ni mukuhi niwe ona hakitwo makeup niwe biũ ona ongereirwo butu niwe biũ uramumenya naki the smile uramumenya na the smile ogwe ngikaga ndukaingire yo nyumba ucio ni urenda niwe matuko mothe ma muoyo waku ndikaigua hena ungi asa ucio niwe Helen warerwo waciarwo wega wonio njĩra cia Ngai o we mwene wetwara kwĩ mwĩhia ũyũ nĩwe ũrenda niwe kũhikĩra biũ nĩ ũkũmwenda piũ thutha ũyũ wathiĩ-rĩ ũkore he ũndũ wake ũtaroĩ nowe tondũ Ngai nĩwe ũkũndeithia kũmwenda makĩria ndũrĩ warara gwake nĩma aca yũngĩkora mwaka ũmũthĩ thaa 8 cia ũtukũ atuĩkaga nduthi kũng'orota man is to weakness ũkagũra earphone tutatengeneza earbuds aya no akorwo mwĩhia nĩ arĩa mang'orotaga makarĩkia na kĩhũni wĩ sawa biũ nĩ ũkũmwenda piũ biũ ũngĩkorwo nĩ agũrũkaga mweri wa 8 by God's grace nĩ ngũtũrania nĩ ũtuĩte matua piũ mbere ya mami wanyu na baba wanyu atĩ mũndũ ũyũ nĩwe ũkũhikĩra nĩwe ndĩrenda atuĩke ithe wa ciana ciakwa atĩ ithe wa ciana ciakwa Ngai nginya wĩ tayarĩ gũciara biũ ũũ nĩ atuĩte matua Ngai kamũratecaga mwana ũyũ nĩwe ũrenda atuĩke ithe wa ciana ciaku ũgĩe na tũthe mwĩhias na twins ikaihere nĩ ũrathũire andũ anyu aca atĩ ũrenda ũgĩe twins yes no ũiguire baba wao nĩ amwĩtire njamba biũ na wakena biũ nĩguo hote kũhunjia wega nĩgetha agĩe twins wĩharĩirie kũmũrugĩra kĩ ndũma marigũ ũkĩ cabaci cia tũũkĩ na karia imagine ũrĩe ndũma ũrĩe marigũ na ũrĩe ũkĩ basi nĩkĩo itarĩ mahatha tondũ ndiheagwo ũkĩ rĩu andũ aya ndĩrenda muoye cianyu ũguo wega tondũ andũ aya nĩ matuĩte matua nĩ megũtuĩka mũciĩ ũmwe. Let us celebrate this family in Jesus' mighty name. Amen. Mwathani torĩa ũtũraga muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũyũ nĩ mũciĩ ũrethũngire na Ngai witũ maratua matua atĩ nĩ megũtũrania na matuĩke mũndũ ũmwe. Na tondũ Ngai wa matu-inĩ andũ aya nĩ mekuganĩra mwĩhĩtwa wa wendo na wa gũtũrania. Nĩ ngwenda gũgũthaitha we ithe wa mohiki na ithe wa kĩhiko ũke nĩgetha ũtũranie na andũ aya ũmonagie ũtugi waku. Ndahoya Mwathani tondũ we nĩwe wathanire mũndũ akahikĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ macoke maciarane makũihũrĩrie thĩ yaku Ngai wa matu-inĩ. Nĩ ngwenda gũgũthaitha torĩa arĩa matũmirwo nĩ Kristo moigire na magĩathwo nĩ Kristo makĩrwo mũciĩ wothe makaranga na magũrũ mao makoiga mũciĩ ũcio ũgĩe thayũ. Nĩ ngwenda gũgũthaitha atĩ mũciĩ ũyũ ũgĩe thayũ. Mũciĩ ũyũ ũrogĩa na gĩkeno na makĩria Ngai ũmongerere hinya tondũ macemanĩrie ũtungata-inĩ waku mathiĩ na mbere na gũgũtungata. Giria maitho, giria moko ona tũnua tũrĩa tũhĩgĩrĩire kũninana tũtigacemanie na mũciĩ ũyũ. Ngai witũ ndamahoera ũiguano na tũgĩkona makũrĩte marĩ hamwe marutage wĩira atĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ warũgamirie maũndũ mothe Ngai nĩgetha ũmateithie. Nĩ tũgakena na nĩ tũgacokia ngatho. Tũma ngoro ciao icanjamũke arĩ mũthenya wao mũnene
ona ithuĩ ũtũkenie ithuĩ tũkire kuona ihinda rĩrĩ. In the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Weka mikono yako pamoja, tupigie Yesu makofi mazuri. Amen, amen, amen. Mwehia riu we niũĩ mũtumia waku ũrĩa etagwo, na rĩtwa rĩake korwo nĩ ũriganĩirwo rĩ hau igũrũ. Niĩ nĩ ngwenda haha wĩkĩre rĩtwa rĩake.